na of course Kidiki no nginya ngikora i consult rigathi akamuria rure mikore no wa mihanduraga atia makwiro waigaga waikaranagia na matia so no nginya ngikoro maita maingi mundu heragite-ini ura woka ri ni akoragwo agibatara advice ucio rakiriho tondu gutikiri kimenyo umwe thiini wa njuragano icio ciothe cirathi na mbere ri ici kimano icio ngwarari uhoro wacio ri cia riva ya thirikari ira yari kuo ri na cia kware tha ici thirikari no iho ri njuragano icio irathi na mbere the only person who is a common denominator it is William Ruto because hinde acira cikagio riva ya ri Nesio Kimani wa icio ngwarakiwa na tembea na ari angiri William Ruto was the vice chair of the committee of the national security ali boss wake so William Ruto he used to oversight ciana igaikio riva yara tondu akiri vice chair wa committee of national security ari munene wa natembea umuthi uciana iraikio kware ri William Ruto now mamuraka make ni mongerere he is now the chairman of the national security committee Koguo no ora oversight maundu mara mothe makatia marathi na mbere na negwihoka mukiri thayo ona ithwe twi thayo no turatirithia mwaka wega na so far no tukiri meharire-ini ma kindu gitagwo back to school tondu murakimenya riu kima iki turorete ciana ni igukora igithie thukuru oguo tukiri thiini wa mehaririria macio niguo tukihote gwaka bururi yes na turi hau wa cukuru by the way ndiraiguire irathi cia grade 9 kuratuika wanafunzi ni matanyitwo gucoka cukuru grade 9 no gutire irathi na thirikari no irakiuga ati andu magitige ku criticize hau na tukumera ati riu guciria constituency ina irathi thiini wa Kenya no ya Kiaru ni njirite kuigwa mubunge wa gitangathira aciari na akimera matikigwo mena wasiwasi hindi no ekawa event thiini wa Christmas akihinga mwaka na akimera thukuru ciothe cia public thiini wa Kiaru constituency ni makite kirathi kia grade 9 matikigwo mena wasiwasi no ni ngoigwo kiaha at the same time ni undu wogwa wakigweta tondu kuri ona county kana constituency nyingi muno thiini wa bururi witu itahotete gukora igi catch up no horo wa CBC na magakorwo mategwa kairathi ona no wiyuria atiriri agikorwo kwi hindi tuonaga gwicigo imwe tuonaga ciana irathomera miti-ini ri hindi ona gutari no horo wa CBC hindi ra 844 tuonaga kundu ta kuria Pokot kundu ta kuria Nyanza kundu ta kuria North Eastern ciana irathomera rungu wa miti ri hindi ya 844 no thaici moria kirathi gia kenda so ni giconoko muno hari thirikari itu na mbunge itu by the way na mabatie kugia hakiri muno tondu angikora wira wao ni gufocus gufuataga Ruto kumutwara mathiko-ini nigo mathie makarumane ri no na matire macoka icigo kuria mathuritwo mambe mamenye tondu ciana iracoka thukuru ri igathi guthoma irathi riku na we ni wi wega biu ati horo wa gwaka irathi piwari ucio ni wira wa CDF under patronage ya mubunge hau na hatiri hare watu wa kwaririria hau na hatiri handu Ruto arokira hau na hatiri handu governor kana senator kana MC arokira it is a purely role ya mubunge through CDF to make sure they know public school they know constituency sina irathi ciganeire actually by the way mubunge wa Kenya afati gukorwo akithima na akerora na uria kiharu kurekwo no no kiharu kurekwo that is now the purely role ya mubunge mundu wothe tareka uria kiharu kurekwo ucio ti mubunge ucio ni kindu kingi no ti mubunge na ndiraigwa bado ati muungano wa ma university ningi no gugikorwo na mugomo ndikiwe gugikihana atia no tukithia na mbere thiini wa feed ya siasa turakionire o ringi kuria muno no tanaima hau no wega ni tukira andu itu atiriri no ndo gutwara na mahinda ri cio ingi tugwika next week ri ni tugukorwo tukirora tukimurika githomo na njira ndikiru no wega tumereri uguo cio tugwika next week tondu ni uhoro wa maundu ma thukuru cio tugukorwo tugwika next week ri ni tukumurika muno uhoro wa githomo both the university na secondary tuona uria na primary tuona uria thirikari ira perform githomo-ini overall so no twirire eroreri tuguo na oho turi hau mwena-ini wa githomo muheshimiwa ri ni wega tukorwo tukiuria andu atiriri ni kurirekanite ati ciana cituko gucoka thukuru andu mataregistrate nyamu-ini gwitwo SHI na SHA ni gwiciria aciari ni makoretwo mena mehaririria maiganu na oho hari ta mbunge aria masapotaga uhoro wa bill ino ya mahoro maya kana ndo makoretwo mbunge makoretwo magi support mundu gwitwo President Ruto ri kana ni mekite
uria kwagiriire gukorwo ati ni mabunjirie aciari kana magakorwo na mikakati meiganu ya kubanga uria andu amakorwo magika registration to taru gukirorwo ri kuhiri kwena direct ya ciana stigathikirwo kwamukirwo thukuru cire nyiki itare na aciari ni ugwiciria nginya na thirikari ni ibangite uhoro wa next week uko makihingura thukuru kuonania atiriri riria thukuru irahingurwo cira ni ikoragwo muno kwina traffic jam ngari tiraigana gwako kwina ongerereku munene muno nginya wa accident na maundu maingi biu ni ugwiciria ati hihi thirikari ni ibangite uria kwagirire hakinya ni maundu-ini macio ni no ngore thirikari ndi ibangite na ndeto icio raigwa cikiario ng'enda-ini cia ati president na arakiugire ciana igicoka thukuru makorwo aciari marejistete horo wa shari ni no ngore macio ni maundu maariririo kuria meruragano ngari iguru siasa-ini no ti horo already utuikite official ona ma principal matire mana communicate tondu ngigwa president aria ngari iguru na principal wa thukuru da communicate kuri aciari ndeto icio tuciatario muhuhu kana tario no ta mutuhu hikoti ndeto cina kureire so far gutire any communication from the principals makira aciari mutikana rehe ciana muthenya wa Tuesday akorwo mutigakorwo mena kadi ya SHA kana SHI so principals have not communicated oguo riu ndeto icio tugucioya oro oguo itari norito tondu na bunge na niyo makibirite tondu aikorwo bunge yenye matiri marakimenya SHI ni nduri riu muciari ukirutia nako aikorwo bunge ndakio muciari akurutia nako so basically tukiuga thirikari ni ibirite muno program ino ndire matire ma sensitize na njira igwetura kwagiriire niguo aciari mahote ku understand fully na matire maramenya atiriri by the way for information mundu gwetwa mururi no wega twire andu aitu ona gutire kuratuithania atiriri we utari mwandike we wanjua karire ubatie kuriha bia cigana so far gutire gutire na amount iri ati no menya NHIF ni wamenya ukuriha magana matano so far gutire kurahota gutwirwo andu aria othe me thini wa Jua Kari sector and there are so many actually they are the majority of bũrũri wa Kenya matire mahota gutwirwo o marire haga bia cigana thini wa SHA koguo riu aciari ra make thini wa Jua Kari sector ri nona bado makire nduma-ini riu ndungikira ciana tigathi thukuru Monday andu mahotete tu gwika transfer successfully ni andu ara makiandikitwo tondu mundu mwandike omenya ndekoragwo na say ni automatic watho-ini wa uga-ini wa mumwandiki o uria rirwo riu acio nio mahotete gwi transfer no andu a Jua Kari tutituramenya turirihaga ki ni sawa uhoro wigie githomo no tugithii na mbere na tuga show iyo ingi igagiuka ni tugagikorwo tugikwandandura wega uhoro wigie githomo tukiingire thiini mwecimu agikorwo agitutariria githomo gikinyite ha kuma riria thirikari ino yakiingirie he maundu magicenjetie na uhoro wigie CBC ukiri na uguni wothe kuri mu Kenya maundu macio mothe nitwagikorwo tugikiaria tugithii na mbere uhoro wigie siasa ningi okuria Embu ni kuragikorwo gugitrend o ringi tondu aikaria kuria ni mararigire kuigua ndumiriri ya mutongoria wa bururi mathiko-ini hihi ni kuonania ati riu Mount Kenya ni ireganite biu na thirikari na oho ni turakiona angi magikiuga no marakire ni magugibanga kure president reception ni kuhana atia andu a Embu ngwiciria mario haria twagitigarire na tukiuga riu tutikwenda ndeto cia maheni tukwenda uhoro wa ma na kawaida muthenya wa ira ni urakionire ni marakeregire gutira magithikiria ndumiriri tondu na mundu utakiri hori muragikara hau muthikirie ndumiriri yake ndagika 30 mathaa macio akire maingi muno mwiko mukite undu ungi na it is high time by the way thirikari imenye riu maundu ni macenjetie na mwathanire urathii ugicenjagia kuringana na maundu mathi makigarukaga akorwo ndunathii mathiko-ini ri speech yaku ni tiga utinde githomwo andu ni manogetio ni undu icio mundu gwitwa mururi akorwo nathi mathiko-ini you are the head of state kana whoever you are ndumiriri yaku ya macakaya ri ni hand over kuri family reke program ithi na mbere ya andu aria mekuo we utari acie kuepo na lake alipo atarake halipo riu kwira andu maikare guthi mathikirie YouTube ratho ndagika 30 na ni nyamu empty to ni ya maheni no nyamu ici cigithondekagirwo guku mikawa-ini ni nyamu cia maheni ukaria maundu ma mukui maundu meho makumuhaka cumbe yo na nitari mundu na guti undu hana so andu a Embu ni maronanirie matikwenda undu icio na marera mundu gwitwo CS wa Labour mundu gwitwo Muturikana wa Justin Muturi marakiuga we nyamu yo me hand over kuri family tugatithio gituthomera na noguo kwagiriire na gacira kau ndona tari kwa andu akirima tugukigera na andu a bururi wa Kenya at large to ni wirega kuona nginya kuria mwena wa kuria kwenda gwitwo Migori hindi ya
thigũkũ ya thirikari ya Mashujaa andũ a Migori nĩ maregire gũthomerwo speech ya president so macio rĩu nĩ maũndũ marathiĩ magĩkaga atĩa magĩtukagwo nĩ mahinda na andũ aya Embu ho nĩ marakeneire mũno mũnini wa bũrũri ũrĩa nĩwe Rigathĩ wa Gachagua na mwĩtagwo tondũ nĩwe ndagĩcagũrĩte na ndiakĩheirwo kanya ga kũmweheria gĩtĩ-inĩ so kũringana kura nowe tu mũnini wa bũrũri kũringana status quo ya gĩkura nĩ arakeneirwo mũno mũthenya wa ira na nĩ araririe ndeto nyingĩ mũno na arakĩhutia ũhoro wa nginya ũrĩa kũragĩtuĩka nĩwe ũrakĩrwo atĩ nĩwe ũkarakĩnyita andũ mĩgwate na arakiuga nĩ ũndũ wa kĩeha mũno kuona ciana iria nyitĩtwo mĩgwate kana kamwene ga kuma kaunti ya Embu na ũtongoria wothe wa Embu County makirĩte ki ta kĩũra kĩndia-inĩ mũndũ ũrĩa ũraria no mũhecimwa wĩho wa Manyata ĩtoka mũkũnji ndigana wa Manyata ĩtoka mũkũnji ũcio noyo ũkoretwo akĩaria no atongoririe mĩrũrũngano ĩrĩa yarĩ kũu no ahecimwa yangĩ othe arũkũ a seneta Mũndigia Ngamũtũ a mũndũ gwĩtwo Cecily Mbarire governor atongoria angĩ othe makirĩte ki na by the way nĩ ũhoro wa gĩconoko mũno tondũ how ũhoro wa andũ kũnyitwo mĩgwate rĩ it's not about politics akorwo nĩ ũrĩ mũndũ ndũrabatara gũkorwo wa kĩama fulani nĩguo hote kũ rebuke abductions ũguo ũhingo ũrĩa wĩna thirikari ĩno nĩ wonanĩtio wega tondũ angĩkorwo ti thirikari ĩranyita andũ mĩgwate governor wa Embu rĩ aregete kwaria nĩkĩ na mwana ũnyitĩtwo nĩ wa gũkũ kwao senator aregete kwaria nĩkĩ wenda kũmenya nĩ thirikari ĩranyita andũ mĩgwate rĩ because onokorwo tũtirĩ athomu mũno rĩ we have our own intelligence tũtirĩ andũ akĩigua akorwo ti thirikari ĩranyita andũ mĩgwate rĩ ambunge arĩa manyitaga thirikari mbaru rĩ mararega kũ rebuke abductions nĩkĩ ambunge arĩa maranyita thirikari mbaru kiu nĩ kĩũria kĩega Muhesh tondũ ngwĩciria rĩrĩa kwona corona national disasters ũgakorwo ta rĩu hĩndĩ ya maĩ mahiũ nĩ tũrega gũkorwo na mũndũ gwĩtwo DPP thukuru ũrĩa wĩrĩga kũheana haha Ndaraca na ũgakorwo kona atĩrĩrĩ tondũ nĩ kaũndũ ka bũrũri rĩ ambunge na magavana na arĩa angĩ othe me thirikari-inĩ rĩ nĩ mateng'era hau gũkorwo makĩũmĩrĩria family iria affected na kuonia Akenya atĩ tũrĩ hamwe nĩ magwakinya nĩ hĩndĩ ĩno ya abductions rĩ tutirona ambunge acio makiaria makirĩte oki ndigũgĩciria makirĩte kana hihi nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo ciana ciao citikĩrĩho kana nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere na nĩ wega twĩre Wanjikũ by the way tondũ ũhoro nĩ wega tũkindire ma gũtirĩ mũmbunge ona ũmwe ũbuataga Ruto thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ũrĩa ũraria cia abduction othe makirĩte gũtirĩ mũmbunge ona ũmwe ũbuataga William Ruto kaunti ya Nyĩrĩ kaunti ya Meru kaunti ya Embu kaunti ya Laikipia kaunti ya Nyandarua kaunti ya Naikuru ũrĩa ũraria ũhoro wa abduction ndagweta kaunti cia Mount Kenya gũtirĩ ona ũmwe ũbuataga William Ruto ũrĩa ũraria ndeto cia abduction mararega kwaria nĩkĩ akorwo ti thirikari ĩranyita andũ mĩgwate na tondũ andũ aya othe ndagweta haha nĩ thũ cia Gachagua nĩo mamũhagĩrire riko moragia thakame yake kũrĩa mangĩmĩona manyue korwo ũguo icũng'wa araiga atĩ nĩ Rigathĩ ũranyita andũ mĩgwate matingĩrutĩte nguo gũkũ magĩthiĩ menjaga makĩmwetha na toci kĩu ona nĩkĩo kĩũria korwo nĩ Rigathĩ ũranyita andũ mĩgwate matingĩrĩ gũkũ makĩmwetha na coti na kĩrĩa na toci menjaga gũkũ makĩenda kũmũnina kũringana na makĩmũthũire so nĩ wega Wanjikũ amenya atĩrĩrĩ tũtirĩ andũ akĩigu na nĩ tuonaga maũndũ na tũkamekĩra kabirũ tũkamenya kũrĩa atongoria matũroretie na maũndũ marĩa mareka atĩa na maũndũ marĩa mareka so far ambunge arĩa makoretwo makĩaria ũhoro wa abduction magĩtetera andũ arĩa manyitwo mĩgwate no ambunge tu anini kuma kĩrĩma arĩa makoretwo me mwana wa Wanjikũ and what a coincidence the same members of parliament arĩa maregire Wanjikũ ongerwo magoti hĩndĩ ya finance bill no maraimĩra nginya thaa ici gũtetera arĩa manyitwo mĩgwate njakara ici ingĩ ciothe ciahĩtũkirie finance bill rĩ gũtirĩ ona ĩmwe yumĩrĩte kũmithia gĩko gĩa ciana kũnyitwo mĩgwate njikara nyita so niĩ njĩrĩ andũ aitũ ambunge othe mabuataga Ruto thĩinĩ wa Mount Kenya othe gũtirĩ mũndũ ũyũ mũndũ ciothe nĩ nyamũ gũtirĩ mũndũ ũyũ mũndũ na korwo nĩ marĩ mũndũ rĩ nĩ mangĩraigua ruo rwa aciari arĩa mararĩra kũũra igoti-inĩ nĩ ũrĩa magĩte ciana ciao na ingĩ nĩ cioragirwo ndikara nyita korwo ambunge mabuataga Ruto kuma kĩrĩma nĩ marĩ mũndũ rĩ nĩ mangĩraigua ruo rũu but they are very much comfortable
no nie kerimo kira kingi gitwo Kimani Ichung'wa ararugaruga kuria mathiko-ini hakuhi athugumire andu kuu akimera uria abduction ire kone Rigathĩ wa Gachagua akimera uria nginya thirikari ingi ya Natembeya uria moragaga andu ndikanwa nyita na no wega twiyuria atiriri to ni arakiaririe maundu macio ri ati uria thirikari ati arakira Natembeya thirikari yanyu we wari regional commissioner ninyu moraga andu mukamaikia rũĩ-inĩ ri no wega twiri akenya atiri andu ti akigu angikorwo Natembeya niwe wakiuraga andu ri ari rungu rwa William Ruto he served under William Ruto. Yes. William Ruto was a boss to Natembeya. Kanda ale boss wake. Ale boss wake. Koguo thiini wa njuragano icio ciothe cirathi na mbere ri. Ici Kimani Ichung'wa arari uhoro wacio ri. Cia riva yara thirikari yari kuo ri. Na cia kware tha ici thirikari no iho ri. Njuragano icio irathi na mbere ri. The only person who is a common denominator it is William Ruto. Because hindi acira cikagio riva yara ri. Necio Kimani Ichung'wa arakiuga Natembeya na aria ngiri. William Ruto was the vice chair of the committee of the national security. Ale boss wake. Ale boss wake. So William Ruto he used to oversight ciana igaikio riva yara. Tondu akire vice chair wa committee national security. Ale munene wa Natembeya. Umuthi ucio ciana iraikio kware ri. William Ruto now mamuraka make ni mongerere. He is now the chairman of the national security committee. Koguo no ora oversight maundu mara wothe makatia marathi na mbere na andu mundu gwitwo William Ruto ngwiciria ni andu nginya njika ni bangi manywa kana kimanywa angi makaiga gutire andu maranyita migwate angi makaiga ni andu maranyita migwate angi makaiga ni tugutiga kunyita andu migwate angi makaiga asiyefunzwa na mamake atafunzwa na ulimwengu ndikananyita angi makaiga Fluid ugitongorio ni andu maruma na ng'enda-ini. Koguo no nginya mucemanie na maundu mucemanie namo. So andu amararia uyu akaigo na nikio ndaiga andu aya ri andu aya ni nyamu mangire na umundu matingireka shade icio ciothe mareka ni mangiraigua ruo rwa ciari aria matete ciana ciao. Muheci ni guciria ngurikire ni guciria hihi DCI ni mwete ikinya riria agirire tondu gukorwo atiriri ni gukoretwo kwina video iria cikoretwo cikiumira cia CCTV andu makinyitwo migwate gwakona number plate cia ngari na riria kona uthuthuria othe urenda gwikwo ni ukoraga DCI ni maratengera muno no na kana uhoro wa ikuo iria cionekete cia kawaida tondu riria kona uhoro wa andu guthinjirwo BNBs ukona DCI ni matengera muno na ni maronania nginya uthuthuria haria ukinyite wa gu search mundu uria uraganite na kini no hakinya ni uhoro wa abductions taru he mundu gwitwo Guido Francis riria Guido Francis arari uhoro wa kuna hoteke kwa ma ukomoragitwo ri ukona DCI ni ratengera muno ukuregethana nake no ndiri na ihenya muno ria gucarania na andu aya angi nigwiciria DCI ni tekomete kanona nayo iri mwena wa thirikari ati gukorwo ati ni ra support kana niyo in charge ya ikite abduction ici tondu ni makomete muno gutiri handu mararekereria report cia kuonania atiriri ati ciana ici ngari iria yandikire video-ini fulani ikinyita ni nyititwo na mwene ni wi uyu andu acio ni tureka uthuthuria gutiri report temwe onemwe irekererio ni DCI nigwiciria DCI ni komete na in fact onyita thini na riri Kimani Ichung'wa ni araugire ni Rigathĩ wa Gachagua aranyitana migwate hihi mundu ta Kimani Ichung'wa ni agirwo gucamuno ni DCI tondu iyo ni information ingiteithiriria gwetha aria makinyititwo migwate ni gukuonera DCI arahuthika na uria IGM marahuthika no mbere ngwitira marahuthika ri no wega twambe tumacokerie ngatho tondu oni ona ni meruragira ciono itu DCI ni arafuata ciono itu tondu thutha muno tukoretwo tukiaria uhoro wa mwanake ora gutuika ni oragaga andu akamaikia ikoni yari mwamutwara cero ri mugitwira ni orai kari ki mundu cio atagiethagwo akorwo ni mari mwarege kumutwara igoti-ini ndiki curia tukoretwo tukiuria DCI ha mena IG ni mathikagire tondu ndironire ningi ru ni maracokirie uhoro wa mwanake ucio maracokirie na aiko ni muonete uhoro ucio ni maracokirio mundu wina information na maraposti maraiga mundu ikona ndumiriria uria tunginyita mundu tuteithiririe uguo ni kuga ni mafuataga ki ni marafuata tondu kaundu ni tukaritie muno maitata mana tukirumanirio nino njira IG ni arahuthika na njire munene wa DCI ni arahuthika na ndarahuthika wega na ndimwira ni agekora thina-ini na agekora thina-ini atiriri William Ruto ni aramenya kiria kirathi na mbere na kuringana na report ya Gachagua na ndiretikania nayo ri gikosi kiria kiranyita andu migwate ri githondeketwo ni William Ruto na knowledge ya DCI na knowledge ya IG
makimenyaga na nikio ria mareyumiria makaiga ti thigari citu ndani tandu migwate ri meraiti ni mati thigari ciao no ni maramenya ni maranyita andu migwate ni kuria matareka atia ni kuria mataraiga tondu korome innocent matiramenya ni maranyita andu migwate ri mangire ground magika firigiceni magika uchunguzi na ni manginyitite andu but they me comfortable ma office ni mao makinyosa ni mandathi mahorerete Akenya ni kuria mararira kwina andu matoneka ni morite na DCI na IG gutiri undu mareka wa gukonia Akenya ati maretha na andu ariku na andu acio so then it means uria gacagwaraigire ni uhoro wa ma DCI na IG ni maramenya uria gwika atia kurathie na mbere no they no kamakora riri office ya DCI na office ya IG ri ifati ukorwo independent kuringana watho wa bururi mafati kuruta wira makirumira guidelines cia watho na gatiba in as much as ni marathikiria president iri watho urio matongoragia mirutire-ini yao ya wira ri wiguru ria president afatie kumaguide kana kumatha only angikorwo aramera meke kaundu karia ke watho-ini but any time aramatwara gacira me cooperate away from the constitution bafatie gukararia president imetikiritio ni rutha no tondu ni maharega kumukararia ri magetikira kubendo watho ri thinoka makora riri muthenya wa ira president araririe kuria araiga honge cia thirikari ni independent na ohonge ni wira wayo araiga andu acio kuratuika ni morite IG ni atwire meko aikiria murigo aikiria IG etiguo andu maimira kuru IG nake arega kuonia Akenya andu manyitwo migwate kuria mariri andu maimira bara kurungana ri magathi office yao meguthi office ya IG meguthi office ya DCI report ile kwandikwo ni Akenya kuga atiriri IG na DCI ni maremetwo ni wira wao marehe pressure no kurizaini wira no IG tiruto karizaini wira IG ni wakainuka kiroko DCI ni wakainuka kiroko na ndimere atiriri mathome na mundu gwitwo na tembea Mutembei etagwa IG Mutembei etagwa Mutembei IG ra wari kuhindia ya uhuru ri ruto kari na cokia gitigithio wira na kamera-ini ri ruto agituhuka ate kumenya initially abete kuga ni no warizainire no agicoka agituhuka pressure ya haiba akiuga ona nikyo aramufutanirie wira tondu andu moraga gwa gikatia akionaga wanyita so IG ri afutirwo wira ri afutirwo wira thutha wa kuhuthika maundu maria mothe mekagwo moru ri ndere interest yake we ti muteti na ndarugamba giti wanyita no ne ruzire wira wake agikava interest cia muteti ungi mundu gwitwo Koome ri ni arokia na Kenya ateire wira wake IG wake ri thirikari no kuma yoka ni undu wa gwitikira kubendo watho ri interest cia teti cigakorwo ikirutithio wira we agakoma wira-ini wake ri no arainukire andu aria akavaga ri andu aria haya cover up teti ri aramatigire ite-ini yani we mucie wanyita u ni IG wa gatatu twi nake mundu gwitwo Kanja thirikari ina miaka uraguthie kuona kwa uguo thirikari ina miaka iri tu no ina maiji igana atatu no wa gatatu ri ona ke thaici ehana maemero tuini no ndagika yothe angithie kuringana na pressure ikati ehana riu ri IG angikorwo ni endete wira wake ri angikorwo ni endete bururi wa Kenya ri angikorwo ni tigirite Ngai na umundu ri abati arumirire watho aigino ateti arute wira wake uria kwagiriire akoo kwina andu anyitwo migwate aria maraga ri na ni aramenya kuria mari ri athie maruturure amatwara igoti-ini ehonokie no akira mikore no ithie na mbere na kuruta wira wa siasa kunyita andu migwate IG no akainuka na ciro cio ratwarirwo Hegi riboti irandikwo kuria Hegi kungitwe guthuthurio mundu wa mbere ugathie Hegi akorwo ya IG mundu wa kere guthie Hegi akorwo munene wa DCI we ni ukuririkana nginya hindi ya 27 hindi ya bara munene wa borithi ari umwe waria mathi yake kuria Hegi uguo nayo ne kawaida ateti magakuhuthira we mahuthira office yaku gwika waganu wao ri blame yoka ri igoka kuri we na ni uronire muthenya wa ira ruto aramurugire kiroko araigire ni uhoro wa unyitani wa migwate bururi wa Kenya ni uri watho na ni uri honge ruta wira ucio na IG ri kiuria kiu ni ekate ruto ndethamba moko na turi hau ha kunyitana migwate ri ni nguririkana Rigathi wa Gachagua ni ugire kohota gukorwo aria manyititwo migwate ni orage na muthenya wa ira niturakiguire mwanake wanyititwo migwate November last year uikaire ta Ibrahim Mwiti mwire wake ni uronirwo kuria Thika mochari hi ni kuga ati kohota kwina uhotoke riu twina matondu anake matikirekereirio kohota gukorwo Rigathi wa Gachagua he kaundu woi
no korwo rigi hakirio na andu no akorwo right na no akorwo wrong no makorwo moragitwo no makorwo matoragitwo time niwe gatumburira uma in the fullness of time Rigathi wa Gachagua ni agakorwo vindicated riu tutingihota kuga ati ni maciara icio ni nguo ko tutikire na uira no nakiona igana no korwo ciragitwo ri ndaraiga ati na uira na ndaraiga ati akiri na evidence na uma no speculations na no kiuga rakiuga aikwando cio ni mukimuragite ni kimuraigwa hinya ukimaruta kire hiyo no korwo ni meri aciari magikiatia magithike ngoro ciao ikihone of which is okay aikwando makimuragite ri meri ni megukiria kiambiriria kia wiki ino ri ni tuonire muciari umwe akirira kure igoti-ini akiuga nginya uri aranyua ndawa cia pressure kuma mwana wake ora niguciria DCI ni magiru ni gukorwo mena ngoro ya umundu ku understand muciari kana magieterire muciari uri hihi riria makaigwa ni akihuruka ni agisakam to pressure eto no ko muciari nginya ona nyina mari ona ndawa-ini cia pressure ni kurigwo kuria mwana wao akiri niguciria ni kihoto cene cigwo guko ikireho igoti-ini do you know kaba mundu akireho igoti-ini mukimenyage ati mwana witu ohirwo jera ni ohirwo miaka 10 agakiuma guikaraga ndoi ti mwiri ukireherwo githike kana niguciria DCN magu nuko na ngoro hihi ya umundu ni mati uko na ngoro ya umundu by the way na njira kanja ndimwira ati tondu kanja ni akigwa gikuyu ndakiana munene wa DCI ni muithiramu ni musumari njira munene wa borithi atiriri atati meguka na no marithie tondu kuma hindi ya wiathi 1963 ri tukoretwo na atati ingi muno kimurumo wao kamagathi goka angi mao kamagathi thirikari ino ni guka na ni iguthie no maundu maria igutiga ya murutithia moru makurekereria watho uno we munene wa borithi ciana ikanyitwo migwate njira mugaru na watho igathi ikoragwo amenyo nake ti thata ni ari ciana na ndegutura gitini kiku ya IG he maundu macenjaga na mahinda na thino ni kamuthiuruko na gutiri mundu ukaima thi atagethete kiria handire ndegutura ya IG muthenya umwe kanja ni akaritaya na tondu ni ari ciana ri ni gugoka atati angi otaya mekuo na ni makambia kunyita andu migwate no korwo mwana wake ri agakorwo hana kijana msafi agakorwo hana mwiti agakorwo hana Kibet agikirita thirikari dikanwanyita na mikorera gakorwo ku hindi yo ri no ikanyita mwana wake migwate na ni agathie gwitwo maundu maria mothe egukorwo magikwo akirораgira ri Ngai no agoka na ni agekatia ni akarihiria ni no njire kanja uguo thino ni kamuthiuruko na Ngai ni akinyanagiria maundu Ngai no age guguturithia thaici ni tondu wa gwitikira kwirorera a Kenya magikwo maundu matagirire wewe munene wa borithi no muthenya mwa mithia tutanathie muno ri either we kana njero ciaku ri hari mundu ukarihio thiri ucio na tondu kanja nduri thata ni uri ciana no na waku ciana ciaku nuka itiga bururi uyu na ciaca itiguthira bururi nginya thi gakunjwo akondu kwenda uru uyu rekwo muthi ukaima nyumba yaku thutha rugama na kihoto ta mundurume gutiri kundu ngitwarwo rugama na kihoto ta mundurume we ni munene wa borithi uge cigana ni cigana na for long as when we IG uge gutiri mundu onomo ukunyitwo migwate no ra wina thina na ciana ciana ni nyitwo itwaro igoti-ini jaji ithimohe kana ima punish na watho we ko guti mundu na thina nawe but for long as no ina watho ino njira IG gutire ithuothe tukorwo rungu rwa watho wa Ngai no bururi witu niguo tu andu mendwa iraoni ri ukoneka wetwo gutura wiko igi no kuri Ngai tukorwo tuigana ithuothe na muthenya umwe wa mithenya maundu maria mothe marekwo moru ciana cia thini mundu ugwitwo kanja Ngai no akarihaniria tondu ni akinyanagiria mahinda na ndamwira gutoni iguaga gikuyu niguo ikare ciria atiriri uguo ciana irekwo ri kana ciana ciake cingiga uguo tondu igekwo uguo ri kana ni agakena kana na ciana ciake cingikwo uguo ri kana ni agakena turaina Uhuru wa Kenyatta muthenya ungi ai magiteire ona taninite mwaka ri no ni ciana ciake igikorwo kuria ni andu mena ngari itamenyekane atia no ndi uria Uhuru atengerire ena ruo na mwarunyo aigweta ciana ciake ni ciakorwo ikanonyita ona ni ngari cionekire thiini wa gate ikorwo ni ciahutirio ri Uhuru angeiguire atia mundu rari ahead of state riu no kanja ukuritayo muthi kana resign yo muthi wigue ro ciana ciaku ni cio ireka atia ni cio iraharacwo ni cio irekwa maundu moru so nie nikio njugaga
either we mwena wa thirikari kana we mwena wa mung'ethaniro gutiri kindu kiega ta gubuata watho tondu watho niguo ugitagira mundu wothe na watho ugitagira mundu mwega na ukagitira mundu muru na watho utoigananagia ithuothe no tondu we mwena wa thirikari umuthe kiratu ki mwena waku ri wewe rora watho kiunwo ri ciana cia thini nyarirwo ri rucio gite kiu ikarie gakona mundu ungi na ugakorwo mwena witu na ni ukanyuira karia ciari maranyuira na ukanyuira na tugithie na mbere so ni mabati ukona mundu gicokia kiuria ku mundu to bururi o mundu niguo ubati gutongoria IG o mundu niguo ubati gutongoria munene wa DCI o mundu niguo ubati kumatongoria tondu mangiaga o mundu maune kihoto kia Kenya Ngai no akarihia na tugithie na mbere mheshimiwa tugithie tukirikagiriria ri andu Kenya mariona concerns bado cigi deputy president Kithure Kindiki tondu mwena wa Bungoma ndanakioneka na kuria mwena wa Embu ndanakioneka na kuratuika mwena wa Embu arari athie no kwa gituika atia ngari gathe wa Gachagua ndanagithie ri ndanakioneka hi Kindiki eko Kindiki ari okuo no kwina bara gatagata yake na president uguo niguo kanyoni karakiuga na kanyoni gatikihitagia muno andu acio matireiguithania tondu Kindiki ahayagwo wira ahure Gachagua amwagithie kiene amutarurange makiria niguo hote gu control Mount Kenya na mundu macio mothe ni maremire tondu mundu gwitwo Kindiki it is on record augire we ndangiruma Gachagua augire we ndekurwa bara na Gachagua akiuga we ni amuhete gitio thaisi atari gitiini na riria arakoretwo egitiini that is exactly what Kindiki said in an interview na ngwiciria merio ndiagikenia aria makimuheire wira no kimenye wetu wa guthurwo ni wakwa murwo koguo akiri moko-ini ma andu aria makimuheire wira oria mariuga oria marenda nake na ngwiciria ni kio ringi hi ringi ona akirakiritwo ni maundu na to no mundu ri no akirituhirwo ni maundu na ni no ndikimwire agikihorere undu mwega ni ati akorwe maitho maitwe kuu tuko tugibangirwo kuninwo kana gwikwo ngero ri akahithuragiria Rigathi nake agagitwira tondu kuririkana kitwaruguru ni erega gutwira Kindiki ni maragia muno na Rigathi uguo no ndikimwire tutikana bangirwo kuninwo angigakorwo hakuhi athikiririe twibangirwo kuninwo ri at least akahithuriria Gachagua na ni akahonokia ruriri no tuge by the way kwina uhotekeku Rigathi mararuta wira na Kindiki ni maragia possibility ni maragia actually ni maragia na of course Kindiki no nginya angikora consult Rigathi akamuria rure mikore no wa mihanduraga atia makwiro waigaga waikaranagia na matia so no nginya angikoro maita maingi mundu heragite-ini ura woka ri ni akoragwo agibatara advice ucio rakiriho tondu gutikiri kimenyi umwe nigi andu aya matirari uthu ona before Rigathi agituike deputy president rira kwa andu marigagwo no kuheo giti kiu no ko by the yari 50-50 andu acio maturite mari arata koguo na politics gituika ndiri permanent enemies riu muheci ri he handu tutari turahutia muthenya wa ira ni turonire gugituika he mundu uroka utaguthie kuria kirima ni tukurugite handu hau utaguthie guthie kuria Murang'a na mundu gwitwo former governor wa Murang'a araria ciugo ciho arauga arariria mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua arauga ni aroka kumia kuria Murang'a agania maundu maingi we uhoro ucio ndeto uramiona atia we ndathikiire Mwangi wa Iria akiaria no na horo ngwiciria no horo na wa gutheka ona ndungirakara ondu bara Mwangi wa Iria araririe ri ti mundu mangitumora kare kana ona haibia cumbe tondu nake mwenye aramaiga agithekaga ngwiciria nake ni areiguira tha Mwangi wa Iria ri ni ndamakiria by the way ati no tuike gavana miaka 10 wa county ucoke warita utuike muguruki tondu mundu witwo Mwangi wa Iria hari Mwangi wa Iria no maratathi ataroya na no thuru ari atarutite no ndeteira araharia ri ucio ni muguruki na sure ri ndungirakara ni tondu wa muguruki tondu muguruki ura expect yake atana ni muguruki muguruki ura expect auge atia auge ndungi uri kuotia mugima kana wabatara ni muguruki riu Mwangi wa Iria ri tutikumuhura ona no njeri Rigathi ndagathinde akimucokeria araragia handu karima-ini ona ndiramuiguagira tondu ndie ni hanararagiria hana tarika escapement ona ka tari handu angitugu gacokera thura ni twamwaga no harunga nguru kuraya muno
na nginya yarugamite ri muthuri ucio ndona nginya afya yake ti ta njega ndie kana Ruto na ne kwenda ehuge muno tondu he ndi reka kone okawira ne Ruto andu acio no mamuthece ndawa ya ng'ombe andu acio no mamuthece ndawa ya ng'ombe ne kwenda mehuge muno tondu maita maingi nitugaga ati ungikona thu yaku ya kurugira kanyama ekurehere utaramba gukaria wicirie keri umenye Mwangwi iria ne akoretwo ethu nene muno ya thirikari ya William Ruto na no weraga andu nginya twambe turugamie kuriha igoti na ona kwi hindi ugite tuguthondeka mbia citu andu na matabuata thirikari ri numukuririkana kwi hindi Mwangwi iria ugite andu maguthondeka currency yao so ne akoretwo ethu nene muno ya William Ruto all of a sudden uguo kaheo kawira ri kwihuga andu no korwo mamuthecete njanjo ya ng'ombe mundu ucio ndari sawa tondu igwire nginya wathikiria maundu maria haria ri akiuga ati awire ati nginya ati itungati cio ciangeaga athungu na hujia aiko itungati nicio ciangeaga athungu ri ciagikire gamwe tondu cio ciagituhonokirie tondu muthungu akiri thu ya bururi uyu riu ona aria arangenia ni augire ati itungati ati irambata kirima-ini cie njega cie noi ndire kumarathiaga wathikiria maundu maria araria ri mundu ucio ni muthece thumu ni William Ruto na akihuga muno tukimuhoera no andu a Murang'a na andu akirima tutige mutexigasi tondu ni mundu ugurukite ndari sawa mutu wake ti mwega riu andu a Murang'a mutigakue Mwangi no Ritu kau no kahi no mundu mutu wake uthukite gucire muthece ndawa ya ng'ombe na niraugire ena uhoti wa kurehe president ni akarehe president Murang'a na gutire mundu akaria gutire ni akatigirira mundu akageri gubingana na kinga Mwangi rimwe ni aragia ta bururi utari wa ni aragia rimwe Murang'a tari githaka kia nyina ni kurikana nginya hindi ugite ati ni gutigira andu kirumi ngoma icio ciake ni kinya handu ciokira ri agabagia kuona kiria Murang'a tari kiugo giake kia ng'ombe no muthuri arugamite kiugo-ini giake kia ng'ombe orotaga ng'ombe uguo na kamuti utaire nguha thijai ira ni heo ndawa riu uri araragia ati ni kurehe Ruto ri ni areheira riu tiga Ruto ni areheira vitisho cia Mwangi ri no toria muguruki angiuthire te ni egwika ati ni egukurathana mucinga uyu wega biu muguruki angiguthana mucinga rutite ku ona muguruki no akimenya muthinga urathukagio so vitisho cia Mwangi wa iria ri no ta cia muguruki aikwa ni egukurathana mucinga ni ugwiciria urugari ucio wa Mwangi ri kana miario ya Mwangi umanite tondu tene gwa kahinda ni rakoretwo akirite na andu makorwo makiuria Mwangi athire ku tondu thutha gukorwo akibinga thirikari ri ni aracokire riu thutha kuheo giti giki araheirwo kia uhoro na ni procurement ngwiciria ati hihi miario ni yakuonia president ni ndamukira giti giki na ndajia gukuruwirira ni akumoni uguo na ngwiciria Kenya nitugubatara tuthie igoti tugafaire kesi ni mugaru na watho William Ruto kuna wira mundu muguruku ni mugaru na watho na moso actually kunengera mundu ugurukite wira wa procurement ri ati niwe chairman wa kiriari wa committee yo ri ni kuriske no puti flori in a very risk situation so ni tugufaire watho tutatie thirikari no ndwa appoint mundu muguruki tondu Mwangi wa iria ndakwa ni muguruki either thecetwo ndawa ya ng'ombe ni andu a Ruto kana mbeca iria arire cia therũ kuria Murang'a ri ni itumite mutu ukaruga hena iundu ciramu mathutha by the ndari sawa Mwangi ndari sawa nie ndaigure muthuri ucio tha muno nginya ndone muonire ndari gukana no wari gavana ari guka maundu macenjagia na ruatia na andu arĩa mararĩa mbia cia mũingĩ nĩ mekwenda by the mehuge mũno nĩ ũkũririkana Mwangi wa iria nĩ erĩgĩte gũthitangwo ena cira wa kũiya mirioni 500 erĩgĩte gũthitangwo just the other day andũ arĩa mararĩa mbia cia mũingĩ mũno merute na marore Mwangi wa iria harĩa arĩ mũndũ ũcio kwĩ hĩndĩ arĩ sawa kwĩ hĩndĩ Mwangi ona tangĩtuĩka president wa bũrũri ĩno ũrĩa kwarĩ na ngumo Murang'a atĩ Mwangi wa iria no ĩratu thaa ici nĩ agũrũkĩte ciamenya kana maithori ma thĩni makĩmumĩte thutha nĩ ũndũ wa ũrĩa akĩiyire mbia ciao kana mbia cia therũ iria akĩrĩire nĩ Mwangi wa iria athiaga getha therũ utuko kaibokera rori aokaga ita kuria makenji acita ku makenji utuko gwakia agathie bunge magathondeka komiti ya uria megwetha mbia cia kurana na kiria mekurana na therũ magetha fans ndigarwanyita athiaga utuko getha therũ aokaga cita kuria makenji
Na nĩ ciatugia mũno therũ icio. Niĩ ndwamũranga nĩ cia ũratumia. Cia ũratumia nginya mũtumia nĩ kwaria gĩthweri. Oka cita kũu rĩ. Mũthenya ũngĩ akaroka bunge na ruo mũno. Akathondeka committee ya very fast emergency uthondekwo gwethwo kĩgĩna gĩa kũrũa na the. Na no cirehire no wale mũcoro wa ũkĩrĩa mbia. Rĩu mũtũ ũcio hena mũndũ mũingĩ mũno maramuma thutha. Rĩu nĩkĩo ona akĩaria ũguo. Akenya mũtigakue Mwangi na Ũritũ. Mũtũ wake ti mwega kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ũgwĩciria rĩu tũcoke mũno ũrĩa ũngĩ. Thutha ira mũthenya wa ira mũndũ gwĩtwo Kimani wa Icũng'wa gũkorwo kĩingĩrĩra Natembeya. We mĩario ya Natembeya nĩ ũronete mĩario ya Natembeya ta ĩrarĩ na ũru wothe ĩrabatarĩte gũkorwo kĩheo reaction yone nĩ ũguo. Natembeya araririe wega mũno na araririe ta mũndũ araririe ũrĩa tũrakiuga. Araiga andũ nĩ ũru mũno mũtongoria kũrũgama akaiga andũ manyita mĩgwate aramera ũcio nĩ ũhinga. Itikirai ciana nĩ iciũrĩte itiamenyeka kũrĩa irĩ na no nginya ũhoro ũcio tũngĩũkũmithia na twaje twĩtatongoria. Na araiga ona president nĩ erĩgĩte gwĩtĩkĩra nĩ ma na akiuga nĩ ekũrekereria andũ acio na nĩ ekũrũgamia ũhoro ũcio. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo ũhoro mũndũ ũgwĩtwo Kimani Ichung'wa gũcoka kũrũgama arie na nĩ mathiko-inĩ ta arenda nginya gũthugumĩra andũ rĩ ta arenda nginya kũmbũka nĩ kuonania kiundu kiria koretwo ena kio ndanahota gwĩkirĩrĩria na thina wa Kimani rĩ ndĩmwĩra arĩa matoĩ rĩ ndunaima mĩario ĩrĩa Natembeya araririe. Thina wa Kimani rĩ ũraima rĩrĩ Natembeya nĩ akoretwo akĩgwetwo ta rĩwe mũndũ ũrĩa mũno mwega wa gũkorwo agĩtongoria rũrĩrĩ rwa Baruya. Nĩ akoretwo akĩrangwo ta rĩwe gavana ũrĩa mwega mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ wa Baruya. Na nĩ akoretwo akĩgwetanio mũno nĩwe mũndũ ũrĩa preferably ũbatie kũnyitana na Gachagua na Matiang'i methe ũtongoria wa bũrũri wa Kenya. Na tondũ ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo wĩkuo rĩ na Natembeya ngumo yake gatamba mũno bũrũri-inĩ rĩ na makagĩa ndũgũ na mũndũ wĩtwo Gachagua kĩu nĩkĩo kĩratũma Kimani Ichung'wa aigue ta ekũruta nguo hau. Tondũ ũrĩa araririe nĩ angĩracirutire araigua atangĩciruta mbũke na mathagu na tigia thugumĩra andũ mathugũta macio mothe ararĩ namo rĩ maraima hau. Ti ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ ti ũhoro wa mũndũ na nĩkĩo araigua akĩgeria kũnyitithania mũndũ gwĩtwo Natembeya na iko cia River Yala. Araigaga ũguo akĩgeria rĩrĩ image ya Natembeya rĩ nĩ njega mũno bũrũri-inĩ na mũndũ ngumo yake nĩ ĩtambĩte mũno. Araragia mĩario akĩgeria ũrĩa angĩmũtint Akenya mambie kuona mũndũ warĩ mũru mũndũ waraganire. No rĩu Kimani Ichung'wa rĩ aretegana gĩthurua rĩ tondũ kuga Natembeya nĩwe oragaga andũ rĩ nĩ gũkiuga William Ruto rĩ no wakĩmwĩraga ũraga Kamau ũraga Njeri ũraga Mwangi tondũ William Ruto rĩ no wakĩrĩ mũnene wa Natembeya. Na Kimani Ichung'wa no mũndũ mũkĩgu tondũ korwo nĩ aramenyaga ũguo rĩ ndangĩraririe mĩario ĩyo ona tiga no kũrĩ gũtaĩ na kanya rĩ mũndũ ũngĩ angĩrũgame hau rĩ angĩramũhũrire square rĩ korwo ndĩrarĩ hau nũgame after Kimani rĩ na nĩ kũra angĩrakĩũrire tondũ ngĩrakĩmwĩre nĩ sawa Natembeya nĩ akĩũraganaga ũrĩa wamũheaga list ya arĩa ekũraga rĩ ũyũ haha William Ruto tondũ wakĩrĩ mũnene wake. Natembeya ndarĩ mũteti ndarĩ mwana siasa ekũraga andũ maikĩ River Yala na interest ĩrĩkũ andũ arĩa marĩ kuo na marĩ na interest yoteti rĩ nĩ thirikari ĩrarĩ kuo na rĩu mũndũ ũyũ Uhuru wa Kenyatta rĩ ona ndarĩ na interest ya siasa o ndarĩ gĩtĩ-inĩ na ndacokaga tamu ĩngĩ angĩoragire andũ na interest ĩrĩkũ ũrĩa warĩ na ambitions rĩ ũngĩekire ngero icio thũkĩrie thirikari ya Uhuru rĩtwa rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Koguo nĩ kuonania nĩ rona ta mũndũ ũgwĩtwo president nĩ aragĩrĩirwo kũrũgama harĩa na akũmithie mĩario maybe ya Kimani Ichung'wa nĩ arabatie mũno na niĩ ona kĩhaki kĩrĩa ndĩnakĩo ndĩ ta mwana wa bũrũri ũyũ wa Kenya kĩhaki kĩrĩa ndĩnakĩo kĩnene na kĩratũma ngeremwo ngarie nginya mũkora ta ndĩna ruo rũingĩ mũno ngoro kana ndĩna kĩgirĩko nĩ tondũ ũtongoria wa bũrũri thaa ici tũtirĩ na ũtongoria mature. The country is lacking a mature leadership. Bũrũri ũhana ta tũratongorio nĩ ciana tũratongorio nĩ agũrũki tũratongorio nĩ andũ athũku mĩtwe no ũrĩa mũciĩ ũkoragwo na mũthuri mũkindĩrĩku mũhoreri ũhotaga kũhoreria mũciĩ andũ othe makaiganana. Bũrũri ũyũ nĩ wagĩte mũthuri ta ũcio. I'm telling you the truth. Bũrũri ũyũ nĩ wagĩte mũthuri ũhana tũratongorio nĩ komerera kana nĩ andũ matarĩ na nginya aiko mũruta mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa onanga kũkũra mũno ti kuohĩga gĩthuri gĩkĩ gĩtungu kĩa raundi gĩtagwo ũrĩa rĩ gĩtagwo Aturi rĩ kĩarũgama rĩ araririo ta mwana na nĩ elda mũthuri na mĩaka 90 mũndũ ũbatie at least arie differently away from Kimani Ichung'wa differently away from mũndũ ũgwĩtwo Baraza akĩoneke mũthuri nĩ aria araririo ta ciana icio jikaronyita the head of state mwenyewe mũndũ ũgwĩtwo William Ruto arũgama rĩ ũrĩa ũbatie gũcenjia environment na mĩario mwangĩkane rĩ arũgama rĩ araririo ta andũ acio. So
ni bũrũri wa Kenya twĩ handũ horu mũno. We are lacking a mature leadership. Na nikio kona na gutiri mundu uracaya kana mundu aramaka ciana ikiro ona ikinyito gutiri. They don't even care. Ona matiraigua ruo. Yeah? Ai bũrũri wa Kenya tũrethera mũingĩ mũno. Ni muthuri ta Kibaki muthuri ta Kenyatta athuri marĩ ho Ajenga wa Karume athuri marĩ ho maciraga athuri a mĩaka 40 na mĩaka 70 marĩ athuri wa igwa bũrũri wĩna athuri mathire kũ Ngai wa ma kai mathire kũ bũrũri ũkĩrĩ handũ hairũ biũ angĩkorwo president nĩ ekwaria ta Kimani Ichung'wa aturi muthuri wa mĩaka 70 ario ta Didmus Barasa bũrũri ũkĩrĩ harĩ nĩ ũgũciria thirikari nĩ rahũrire mũhũri kuonania atĩ nĩwe ra-abduct tondũ agĩkorwo mũndũ ta Kimani Ichung'wa arũgama ndanagĩtetera thirikari ta ũrĩa munene wa bũrũri ũkugĩte tio maraki-abduct ciana rĩ nĩ ũgwĩciria we ararĩ kũhũra mũhũri atĩ nĩyo tũra-abduct ciana na oho nĩ kũronekire hĩndĩ ya Rivayala thirikari ndĩrĩ ĩkaumbũra atĩ nĩyo yekaga atĩa yanyitaga andũ mĩgwete no mũthenya wa ira Kimani Ichung'wa nĩ araugire na Tembea nĩ inyuĩ moragaga andũ hĩndĩ ĩyo kũmaanisha na ikuũ ici cia ũmũthĩ ũyũ kana mĩgwate ĩno ya ũmũthĩ no makahĩtania mĩaka ĩgũka na mauge Kanja kana Ng'ania we nĩwe moragaga no makahĩtania thirikari ĩthiagwo no makahĩtania na no wega wanji kwamenya atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe ma ciana citũ kũhithwo rĩ no makaumbũka na matiraimbũka na andũ angĩ ateti aya no makaimbũrana we nĩwe wahithĩte Mwangi we nĩwe wahithĩte Mwĩti we nĩwe woragĩte Ng'ania no makaimbũrana andũ aya mũthenya ũmwe wa mĩthenya na mĩario Ichung'wa rĩ nĩ ronanirie nĩ mabiũ thirikari nĩ ĩrakĩnyita andũ mĩgwate tondũ wa rĩrĩ Ichung'wa ndarĩ thirikari-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathi ndarĩ thirikari-inĩ na tondũ Kanja atwĩra ndoĩ nĩ ũranyita andũ mĩgwate rĩ na we wĩ majority leader rĩ a very senior position in the government at least we na ũma nĩ Ng'ania ũranyita andũ mĩgwate rĩ aregete gũthuthurio nĩkĩ tigũkĩonania atĩrĩrĩ o thirikari oro ĩno rĩ ona wĩkĩrĩ na interest no magĩtwĩrithia atĩrĩrĩ nĩo marakĩhũthĩra Gachagua ĩkĩnyita andũ mĩgwate njikana wanyita ĩtondũ kũringana na mĩario yake rĩ angĩkorwo nĩ Rigathi ũrakĩnyita andũ Rigathi akĩrĩ Rũraya harĩa gũkũ kũmũgĩra haha Nyĩrĩ karĩ ndagĩka cigana agĩthiĩ kũra kwa DC agĩcokia ciũria njikana wanyita so nĩ monanĩtie atĩrĩrĩ mĩario ya Ichung'wa ĩrarĩ mĩario very useless na ĩronanirie wega piũ nĩ thirikari ĩranyita andũ mĩgwate na ona matikĩrĩ sorry tondũ mĩario yake ĩracokire ĩrakindwo nĩkĩo ndauga bũrũri wa Kenya ndũrĩ na andũ matua mĩario yake ĩracokire ĩrakindwo nĩ kamũndũ karĩa getagwo ũrĩa gaka ga speaker ga Senate getagwo Kingi ndegete kamũndũ tondũ kararia mĩario ya ũrimũ ndũngĩheo gĩtĩo angĩkorwo ndũrahota kwaria ũgima akiuga atĩ asiyefunzwa na mamake funzwa na ulimwengu tafunzwa na ulimwengu rĩu ulimwengu nĩ Gachagua kana ulimwengu nĩ thirikari arageragia kuga atĩ akiuga tafunzwa na ulimwengu so angĩkorwo mũndũ gwĩtwo Kingi nĩ arakena ciana nyitĩtwo mĩgwate rĩ na Ichung'wa gatũra ciana nyitĩtwo mĩgwate nĩ Rigathi rĩ matigĩtwĩre either nĩo makĩhete Rigathi wĩra ũcio wa gũkinyita andũ mĩgwate nĩo mamũhete wĩra makamũne cover marutĩne nake wĩra nĩkĩo tondũ amwe ũngĩrorĩria amwe rĩ some are celebrating ciana gũnyitĩtwo mĩgwate some are saying gũtirĩ na abduction some are saying nĩ andũ maranyita mĩgwate and the rest are saying nĩ Rigathi wa Gachagua ndũkora ndo cio nĩ agũrũki na ona no kĩrigwo mũno na ti atĩ nĩ gũgĩtetera Gachagua no grounds ya arĩa maranyitwo mĩgwate nĩ andũ maybe mathondekete mbica maybe ta cia president ithandũkũ maybe cia andũ arĩa mahũraga Gachagua ũkarigwo Gachagua angĩkorwo na interest ĩrĩkũ you are very correct ti ũgĩthondeka you are very correct andũ arĩa mahũraga Gachagua tondũ makĩrĩ kwa ingĩ mũno rĩ kwĩna ũmwe ũrĩte gũtirĩ andũ arĩa marumaga Gachagua daily rĩ tondũ makĩrĩ kwa ingĩ tũgana makarina rĩ tondũ makarina iguire akiuga atĩ Gachagua nĩ thirikari yamonia kwĩhumba andũ othe marumaga mũndũ ũgwĩtwo Rigathi rĩ hena ũmwe ũrĩte arĩa marumaga William Ruto no marakĩũra Hey, so ndiakenda tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere mũndũ ũĩkaine ta Jeffa ndiakenda tũgĩkorwo tũkĩrĩkĩria hau nĩ ũndũ wa matha na tuge ndeto ici ona tũngĩciaria mĩaka 10 kana mĩaka 20 tũtingĩcirĩkia na tondũ ũteti no wa o mũthenya ũhoro wĩgiĩ bũrũri maũndũ makĩyumĩragia o mũthenya o ũrĩa maragĩkorwo makĩyumĩria na ithuĩ tũrĩũkaga haha ũguo tũgagĩtigĩra atĩ we wĩ hau nĩ twagĩkorwo tũgĩkũ inform ndiakenda ngorwo ngĩrĩkĩria hau ũguo kĩndũ gwĩka nĩ kũnengera mheshimiwa ndagĩka ĩmwe angĩkorwo agĩtugĩra ũhoro na tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie ndĩmugĩre ũhoro na otaguo twakĩmwĩrĩra next week nĩ tũgũka twaria ũhoro wa gĩthomo nĩguo andũ othe bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa matũroragĩra menja mamenye ũrĩa gĩthomo gĩikarĩte na harĩa William Ruto agĩkorire na harĩa kĩroretie
ndire na maingĩ ndimwendithĩrie weekend njega, weekend ina kirathimo mũrĩmi egũkumia. Ni chairman wa Nugema Isaac Mungai kana kijana msafi. Facebook njitagwo Honorable Isaac Mungai kijana msafi. TikTok getwo Honorable Isaac Mungai kijana msafi. YouTube getwo Honorable Isaac Mungai kijana msafi. Namba yakwa ni 0706 227 959. Ogwo niguo ungenyita. Thayo. Yes, na nimucokerie ngatho erori aitu othe, erori ya Janet TV, erori ya Kikuyu Update, erori ya Kikuyu Star TV, erori ya Chumamoto, erori ya Kururia TV, erori ya Mururi TV o hamwe na DJ Sony M. Ndimucokerie ngatho cia mwanya. Na niĩ handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka no gũkwĩra atĩrĩrĩ, harĩa wakĩrora video ĩno ũgagĩtigĩrĩra nĩ wagĩkorwo ũgĩ-subscribe hau, na ũngĩkorwo na kĩũria kana kaũndũ ũngĩenda twarĩrĩrie nĩ wega ũtwandĩkĩre hau thĩinĩ wa comment kana inbox. Yes, gina kaida kagereke tuonane. Jeff ni gũkũrĩkĩrĩria. Alright, na niĩ ngacokia ngatho mũno, ngoro ngĩmenyithia atĩ mwaka ũcio wathira nĩ twakoretwo tũkĩnĩmwo kana tukiheo award ya gukorwo the best channel in mwaka wa 2024 kura kwa Mururi TV, na tugacokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa andũ masupportaga ũrĩa tukorwo tũgĩka. Ũcio nĩ kuma na ũmemerekia twekĩte kũrĩa mwena wa Mai Mahiũ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na floods na hĩndĩ ya maandamano coverage twakorwo tũgĩka kũrĩa kwa Mururi TV. Tugacokia ngatho mũno nĩ inyuĩ mũtũroragĩra. Tukuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ĩwinĩtwo kuma kũrĩ channel ĩmwe ici citũ rĩ, tũkoretwo tũrĩ acidi tũrĩ ithuothe tondũ maũndũ maya twĩkaga hamwe. Koguo tugacokia ngatho nĩ inyuĩ mũtũroragĩra na tukahoya. Channel icio ciothe waigua mũruna wakwa DPP agweta, hiũka tu caria channel icio ciothe, twĩka gũ-subscribe, wahota kuona kaũndũ kangĩgũteithia na oho gatuĩka gũ-comment kana ka information kangĩgũkinyia handũ harĩa wendaga. Nĩ ũndũ ũcio tugacokia ngatho mũno, nĩ manyenda mũno njĩtagwo Mwangi wa Muthoni kana Jefferson kuma kwa Mururi TV. Ina kaida kagĩrĩ. Reke nĩ tuonane.